ni uri mahonge maingi muno makiria na muthenya wa muthi tukwenda kwaria maundu very from kirekano but applicable thini wa muturire witu tukoria horo wa kindu gigwitwo kwaga gwika maundu na njira tu nigetha wike yani na tugwitho gutaiga refusing to be ordinary na waigwa ni kurega gukorwo koguo we no hoti wa kuga I refuse gwika maundu tondu ni marekwo o uguo ndirute ho yani mundu aroro ndu ucio ona ndarona any excellence in it ona dagi ko recommend handu hangi you know na tukiaria na Pastor Rose Gakire niwe twina kerucini rwo muthe kuma kure mwena wa Glorious Chapel Church niwe twinake turenda kwaria uhoro wa ona kuhoya tondu twina gukaingi tuikare ta Kristo kana kuhoya from the Bible na ngirora nginya Ngai agikorwo he mundu we excellence ni Ngai Victoria watumbire ungirora kuma akiombathi na ithua tumbite tandu turi andu athaka turi andu ega o mundu wothe wa muroko na oh my god Ngai ni erutire muthenya ucio aikare thi kana eke atumbe na kindu gitwo excellence na kwaga gwika maundu tondu ni marekwo undu wa kawaida tu you know na ugo nugo tuko twikia ni rucino muthe tune in die kuremena wa Facebook live tuko live nigetha tumenye uria ungikorwo hi ni ura struggle ni undu wa maundu matiganete ni undu hi ukaigwa we no nyihu ungihota atia kwambatiria ngathi yaku ya excellence nigetha kwagwetwo mundu ukero ati ucio ngania uriekaga maundu ni turamufatara tobe tukimenye Pastor Rose Gakire akihana ati good morning uhoro waku maiga mwega ndageithagio rimwe kugujitikira ngugeithie o ringi ndageithika muno rucini rwa muthi niguo na ndimukenu muno ni gukinya muci uyu wa Kameme TV nigetha tuhote kwaraniria na tuhote kuona atiriri ni maundu mariku tungicenjia o uguo wahota gutariria ni njitagwo Pastor Rose Gakire kana Rosemary Gakire na hujagia kuria Glorious Chapel Church ugo amera haria Committee Road hakuhe Jacaranda Hospital kanitha wa Glorious Chapel Church urio hau opposite hau niho hujagia ada Bishop Daniel Gashoke niguo yes karibu sana asante sana amen na kurwa kwina heho kwina heho kwina heho nigwa ngina gathauti ni gacenjetie kidogo yes ni jinto kona ihinda riega turari horo wa dereti ya fata muno makiria muno makiria ihinda-ini riri na of course ihinda-ini riri ni turafatara gwika maundu na njira jegega you know etare tu tweke twirute ho o niguo toguka yani tukiaririria horo wa ndarega gutwika ukoja o uguo kawaida na undu ngukwira nonsense ati andu aingi tha ici turiri ungitwika mundu wa kawaida wikaga maundu ma kawaida na maundu ma kawaida matiteithagia mundu ungi na matiguteithagia wewe mwenyewe no hihi ri mwiroreri witu muthi kamwira tukiendelea uguo ri he maundu maingi muno gwibundithio muthi na tondu tugukorwo tugithoma ngina kiugo kia Ngai tukahota kunyitithania ri he maundu maingi ukuhota kuran ati mundu ria wikaga maundu ma kawaida eciragia kawaida ekaga kawaida ehumbaga kawaida athekaga kawaida kila kindu giake ni kawaida na iyo gutire transformation ekaga muturire-ini wa mundu ungi tuga wewe wika ucio ureka uguo no mundu wikaga kindu gitagwo extraordinary guthii ikinya riu ringi mundu ucio to gwiteithia ni ateithagia ngina andu angi koguo muthi tugukorwo tugicompare andu eri mundu wikaga ordinary things kana kawaida maundu ma kawaida na mundu tekaga maundu ma kawaida tuone andu acio eriri by the time turiki haha ri he mundu ugucenjia okowe wikaga maundu kawaida umuthi twarikia haha ugukorwo gicenjia meciria na wanjie gwika undu extraordinary thini wa ritwa ria Jesu amen hena ka extraordinary tondu hena ordinary na extraordinary kawaida na extra no tukiga extra kawaida extra kawaida indo ndu wa context no ri no tukiuge uguo na kaingi hiyo no kirora thini wa thi no kirora nginya andu aria maneka maundu makamenyekana ni njue andu mekaga maundu na njira ya extra na matimenyekaga which is true tondu to nginya ithuothe tumenyeke no andu aria hihi tuthomaga kuma kurio ni andu aria ni meheka undu ungimathikiriria kona uyu mundu
heke ndwari nakio niki gikoragwo na mundu nigetha hote gwika maundu na njira iyo extra tondu ti kawaida tondu na maundu ni maritu ti maundu mukonga maundu ma thino ri tondu rimo ni turicotaga tubituge akiombirwo ende na the bills gwe gwikara kindu gitagwo basic. Yes. Na in fact I was trying to kurora analysis garagaria kwiciria atiri no majority maraikara maisha ma kawaida. Na tondu nitukugura ati niki gitumaga andu maikare maisha mau. Kana niki kigiragiriria andu maikare maisha ma extraordinary. Na tungiambiriria ri. Yes. Tondu nituguthii kana tuthome kiugo tha ici kana tuthome nigetha tuthoma atomo 10 atomo 4 kwambiriria hau 13 tondu nitukwaririria mundu witagwo Petro na Johana. Yes. Kuguo ni atomo ni Acts 4 13 nio ngeanjia guthoma ati na riri mona uria Petero na Johana momiririe na mamenya ati ni andu matathomete wega no andu o uguo makigega mamenya ati ni andu mathiaga thiritu na Jesu. Ndona he kiugo ki hau tondu itu tumeitite atiriri rega gutwika oguo. Yes. Nona hau Petro na Johana ri kiugo gikauga atiriri ati thu ciao ri ciambire cikirora atiri andu aya ri ti athomu andu amahana oguo. Biblia githungu yugaga atiriri they are just ordinary men niguo emetaga. No riu ri makienda kumenya atiriri andu atu ni ordinary ri niki kiratuma meke maundu matari ordinary. Andu atundu nia o uguo ri niki kiratuma meke undu utari wo uguo niho mathire deeper makimenya atiriri tarora aja hau ati mamenya ati ni andu mathiaga thiritu na Jesu. Koguo ri kiugo ono githoma hau mbere ibuku-ini riu ria Acts ri no tutigugithoma ri he andu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri he hindi maihuririo na roho wa Ngai. Mundu ta Peter ucio ni uria wari kiguoya kinene muno. Peter no wasehete andu gutu no watetegira Jesu na ari guoya ainainago Peter ari no hindi na roho wa Ngai waigirire thiini wake ri agitwika mundu ngina wina ki wina ucamba na kuma hau ri ordinary wake wathireire hau no andu amatiamenya meciragia no Peter uria wa gustua no matiamenyaga atiri he kindu giekika muturire-ini wake no gicenjia akiongererwo kindu gitagwo extra. Na hingo ciothe ri mwiroreri witu muthiri ni tukwenda tumwire atiriri thu ciaku kana andu mageragia muno kurora kindu kiria gigutuaga extra na kiu nikio mendaga gugutuaga kiu gigutuaga extra nonsense ri nikio mundu ageragia gutunywo no we waga ugiri giukaga kioetwo gikoyo tondu tathoma hau igwa atiriri andu aya ri mamenya kiria kiratuma tunumo kiuga atiriri mageririe kurora niki andu aya na nio o uguo ri na maundu maria mareka matihana o uguo ri guku ngina marahonania ri guku mareka maundu mau mothe niki giki makimenya methiritu naki na Jesu. Rira mamenyirio uguo ri magitwika riu the enemy atengeranagia na kiria gigutuaga extra. Angikorwo ni njui muthenya wokire interview guku Kameme no sizire mwokire muri aingi rugano ruru tiga na ruo rona haria wambatira ora haria uguo ora kona group ukiambata na ni andu ngire yau ne peka una kona rebere kware ingi na ne thafari ngino karigwo na kuri mehingite I know. Kure mehingite kuri anakonywa. Kure merete ngina ciari yao mama hoere mami ni ndathi interview. Kwe mundu waturirio maru. No riri he kindu gitagwo extra na nikio aria ma interviewers anyu maroraga kiu. In fact twe kaigine ndiraga na aini muno na ni kuri department itagwo ya A&R artist and repertoire acio ni aria maroraga no wena tumetaga wow factor no wena kaundu kau no mungitwara handu ndekwa no he muingira handu ona gutire ndu bekwihugura na of course ita ni mixture ya maundu maingi ni tukumaririria but kiria kiagene ni twamba muthingi no nginya wambe ukorwo na thiritu na Jesu
Right. That is it. He thiritũ na Jesu. Njũria atĩrĩrĩ, tondũ andũ aingĩ tũkĩoneka nĩ tũĩ Jesu na nĩ tũĩ maũndũ marĩa ekaga na hihi nĩ twĩciragia twĩna thiritũ nake, but no tũrona situation mũndũ nĩ mwĩtĩkia nĩ mũhoi, but hena maũndũ matara activatewo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, you know, nĩha rĩrĩa mũrathiĩ na Jesu nĩ maũndũ marĩkũ aguo nĩ gwĩka, no nginya ũhoe hinya kũhingũra maitho nĩgetha hote taha maũndũ marĩa akũharĩrĩirie. Hi, that's a very good question. Because we know many Christians. Yes. Nĩ mahoyaga, nĩ mekũraga, and it's okay, kũraga kesha and all that. Nĩ mekwĩhinga, and it's good. But ũkona, in fact, tũkinyũrũrio kaingĩ andũ manyũragia Kristo makaiga gũtirĩ andũ athĩni ta makĩhoya. You know. Tamaka nĩguo. Yeah. What is it? Aja yaku ĩhaha kĩanda hanini. No ndĩrĩcokeria. Aja yaku rĩ nĩngũgũcokeria hau tatenderea hau hanini. 14 nayo kauga atĩrĩrĩ, na ningĩ mona mũndũ ũcio ũrahonetio arũngie hamwe nao makĩrigwo nĩ ũrĩa mangiuga wa gũkararia ũhoro ũcio, no marĩkia kũmatha moime kĩama-inĩ magĩciria marĩ oiki makiuga atĩrĩ, tũtingĩgĩka andũ aya tũngĩka andũ aya atĩa, tondũ ti-therũ andũ othe arĩa marĩ Jerusalem nĩ mamenyete atĩ nĩ haringĩtwo kĩama kĩnene, nĩo naguo ũhoro wakĩo tũtingĩhota kũũkana. Ya mũico 15 nĩho aja yaku ĩrĩ. No nĩgetha ũhoro ũcio ndũkamemerekio makĩria kũrĩ kĩrĩndĩ, nĩ tũmakanie tũme atĩ nĩtũmakanie tũmere atĩrĩrĩ matigacoke kwaria mũndũ o wothe na rĩtwa rĩu. Tambokinyia hau ndagũcokeria anja. Rĩrĩa mamenyire andũ aya rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩmeka rĩ, tũmatingĩgirĩrĩka, ndeto ĩno nĩ thire mũno tũrĩa mekire na nĩ mahonanirie nĩ mekire atĩa, nginya ũrĩa mahonirie menake haha rĩ metanire ndundu. Reke ngwĩre kwĩna andũ metanaga ndundu no andũ aingĩ matimenyaga. Metanire ndundu makiuga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ tũkũmakania kumania na thaa ici nĩ twamenya kaũndũ kau extra menako nĩ Jesu rĩ matigacoke kũgweta rĩtwa rĩu, magĩkĩrwo heho, marenda gwĩkĩrwo heho, makenderio guoya. Nao rĩ nĩ hau ndĩragũcokeria rĩ, Akristo rĩ mendagĩrio guoya tu hanini, makariganĩrwo ũrĩa menake nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩna. No aya rĩ aja itũ ĩgoka haha. In fact ũrĩa makanirio nĩguo mendere ya gwĩka makĩri. Mũkristo rĩ tũritũ nĩtũnyororĩtio ũguo ũrauga rĩ, tondũ tuonekaga tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ level fulani, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩa. Kana no nginya rĩrĩ wĩke maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ arĩa kana na nĩndekĩra air quotes, kana marĩa matarĩ na ũngai nĩgetha ũkinye gĩkĩro fulani, nĩgetha ũgĩe kĩndũ fulani, no nginya compromise. Tondũ thabarĩ ya no ti hũthũ thabarĩ ĩno ya Jesu. No ti hũthũ tondũ no karũgano kau nĩ kanene, ti hũthũ. No we wamenya atĩ ĩno nĩyo strength yakwa nonsense, ĩno nĩyo you pursue it, ũgapursue. Ndakwĩra rĩa mũico no tũboraga. No ekĩũria woria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga Akristo maikare kawaida? Tondũ wa gwĩciria ndĩna Jesu rĩ ndĩna kila kĩndũ. Nĩ makiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga. Which is true. It is true. Yeah. It is biblical. Oh nginya ũrute. No nginya wĩke atĩrĩrĩ. No nginya wĩrute kawĩra. Nginya wĩra. Wĩrute wĩra. Nĩguo nginya ũrute wĩra. Ndĩna Jesu no rĩkangi ndĩtũkĩrerwo no inyuĩ mũrĩkĩre jenzi. Ithuĩ tũkĩrerwo. Tũinaga wega mũno. Niĩ mũthenya ũrĩa ngathiĩ matu-inĩ nĩ ngakena mũno. You know ndĩna Jesu ndĩna kila kĩndũ. We ũmĩrĩrie ũguo ũkaigua ta ũngĩkoma. We ũngĩambata rũciũ. No rĩu nĩ tũkĩrĩ gũkũ thĩ. It's true. Yeah. Na tondũ twĩ gũkũ rĩ twetĩkĩra gũtuĩka kawaida nĩkĩ? Na tondũ nĩ njũĩ tũrerorerwo nginya nĩ andũ mararuta mawĩra ma wabici. Andũ arendita rĩu nĩ ndũrĩte biacara-inĩ. I've been in business miaka ta 20. No rĩu rĩ nĩ hakinyire handũ ngĩũria atĩrĩrĩ. Na maybe I can just touch or njĩtĩkĩria ndũhutia hanini.
Ndirikana githe tukiambiriria ngina wira uyu witu twendagia nguo cia gikomba miaka ĩrĩa yarĩ ya tene yetagwo ya Sunbeam no tukiona ai agahe handu ngĩigua I need something extra I need something extra tukiambiriria guthi Kampala okay Uganda twathia na bathi na kä nä rona something extra haya ngĩona kaundu gaka nĩ kega ngĩũria atĩrĩ nĩma hena Jesu na tũrĩetĩkia no rĩrĩ ona haha ndĩ gũkũ thĩ what else njagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũkĩambĩrĩria kũhaicaga ndege tũgathiĩ China tũgathiĩ Turkey tũgathiĩ Dubai tũkarehe mĩrigo and that kĩndũ kĩu nĩ kĩanjĩrĩria kũrehe kĩndũ gĩtagwo atĩa extra ti atĩ ndũrĩ na Jesu no ũkarega atĩrĩrĩ gũikara tu na tondũ thaa ici kila mũndũ araruta wĩra ta ũcio rĩ nonsense nĩ kĩ ũngĩka ũtuĩke extra kana ka wĩra ũcio ũrendia nguo ũrendia spares nĩ kĩ ũngĩka wĩra-inĩ waku nĩgetha ũtuĩke ũtige gũtuĩka ta your neighbor tondũ ithuĩ harĩa tũkinyĩte tũrenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo copy and paste. Haya, tũgakĩamba mũthingi witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũraiga kũrega gũtuĩka mũndũ wa kawaida tondũ nĩ waciarirwo ũke na kũmenya Kristo nĩ wega na kũmenya kiugo na nĩ tũkũrika harĩ tondũ ĩno ĩkoragwo ĩ manual ĩno ya mũtũrĩre ũngĩmĩthoma rũcinĩ ti rũcinĩ ũngĩmĩthoma kuma kĩambĩrĩria no mĩthome na kinyi by the way maũndũ mothe ma mũtũrĩre makoragwo mandĩkĩtwo haha no nĩ tũkũria nĩgetha o activate na ũhote kũma apply tondũ nĩ kũrĩ kũigua na gũthoma no kũrehe rĩu ground harĩa ground igĩtariĩ nĩgetha maũndũ mau mothe manyitane hau nĩho wĩra ũkĩrĩ na twathiĩ na mbere no ngũkũnengeria cekeri twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook no ũthiĩ hau ũshare na mũndũ ũcio ũngĩ tondũ nĩ ndũmĩrĩri njega mũno makĩria na no ngũkũnengeria cekeri *317# harĩa ũgwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings ũcoke ũcagũre between box number 1 all the way to box number 5 na wacagũra ũkorwo wĩna kuongerera mĩeke ya kwĩhotanĩra na gathandũkũ karĩa ũkuoya rĩ nĩko gegũkũhe mbeca icio ci hau thĩinĩ nĩ mbeca ciaku ũkorwo wĩ mũhotani harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku na no ũkore nginya 500 so try your best *317# gũtũmani between 70 to 1000 Kenyan shillings na gũcagũra between box number 1 all the way to box number 5 tũgagĩthiĩ na mbere twentene na mũndũ gwĩtwo Pastor Rose Gakere twakĩũria ona wĩra ũcio rutaga nĩ kaũndũ karĩkũ gũtũmaga ũkorwo wĩ mũndũ wa mwanya atĩ customers nĩ megũka hau nĩ ũndũ Jerry nĩ ekaga ona kana Wanjirũ nĩ ekaga ona nĩ hatũrora hakinya kana nĩ mawĩra-inĩ kana nĩ biacara-inĩ kwa apply Jesu thĩinĩ wa Jesu nĩ aratransfer yoko kana Jesu atigagwo nja wa biacara na atigagwo good that is a very good I love this discussion Grito ya Jesu nĩ tũkũmũtwara biacara-inĩ Grito ya Jesu ithiaga ĩgakinya handũ waririkanaga ndĩna Jesu ndĩna kila kĩndũ na wĩna Jesu wĩna kila kĩndũ tondũ wĩna Jesu wĩna roho mũtheru na roho mũtheru nĩwe twĩragwo nĩwe mwarimũ roho mũtheru nĩ arĩ gũbundithagia roho mũtheru nĩ arĩ gũkanagia no rĩrĩ tamaka no ũamue atĩrĩrĩ niĩ maũndũ reke ngwĩre tu ũthome part ĩno nĩgetha hote gũtarĩria the next part verse 19 na ndona ta wamĩhingĩtie kana ũkũmenya hena karũrigi tathoma 18 na 19 nĩgetha hote gũtarĩria part ĩyo 18 rauga atĩrĩrĩ magĩkĩmeta na tũrathoma atũmwo 4 tuthiĩte kuma all the way from 13 rĩu verse 18 so Acts 4 to 18 magĩkĩmeta makimatha ati matikanarie kana marutane ũndũ o wothe na rĩtwa rĩa Jesu na 19 kiga no Petero na Johana makimacokeria makimera atĩrĩ tuai arĩ inyuĩ kana akĩrĩ wega mbere ya Ngai kũmũigua inyuĩ kũrĩ kũigua Ngai tuai arĩ inyuĩ kana akĩrĩ wega mbere ya Ngai kũmũigua inyuĩ kũrĩ kũigua Ngai amu ithuĩ tũtingĩhota kwĩgiria kwaria maũndũ marĩa tuonete na tukamaigua amen ati makimera atiriri inyuĩ tatuai arĩ inyuĩ no ya matira nĩ mageririe nĩ mamenyire kaũndũ kara extra menako nĩ hinya wa Ngai ũrĩa menaguo inyuĩ tuai atiriri twagirwo nĩ kũmũkenia kana twagirwo nĩ gũkenia Ngai ũmũthĩ ũyũ rĩ decision nĩ twĩre itua it's a choice ĩyo nĩ ndĩrenda twaria ũhoro wayo nĩ itua we ũrenda gũkenia andũ kana we ũrenda atĩa tondũ andũ ingĩ maragĩra rĩrĩ andũ arĩa ũracera nao rĩ mareka ũũ ũrenda kũmakenia
Andu aria maguthiururukiirie ri mareka uu urenda kumakenia no kana urenda ko belong urenda kuiganira hau nigetha magwitikire ndukone ta marawikia nja akiriguo mathie kuona ko buganga nigetha biacara ethereme na ni urenda guthie we handu witire kiria gikuhete extra ne Jesu ri waigua he mundu urona gwake gubangitwo raini ri na ndwira-ini uyu yumite ndwinite hore kwarihite we uthio karihe thogora na Jesu ni akuriheire na Jesu kurihite thogora magine thakame ya mundu which is very interesting tondu miena iri ni ri thogora yes ona tukiuga kwa Jesu ni kuritu ona koya thi ti kuhuthu wero ni mekie gacoka kahora okera Jesu etuthie na mbere na safari kwanza kugutiri kindu gia tuhu that's the other side gutiri kindu gia tuhu no kwa Ngai akoragwa turihire maundu garama no nginyo mwathikire mathana ni maingi ku gutiri shortcut no tundu eno wona kwa roraini kuria ukariganirwo uria winake thiini waku maniwe ithe wa maundu maya mothe ukamutiga ugeciria atiriri ugatiga taruko Petro ni matwikire makiaga gutwika ku make decision iyo ri magiatigire kuja Jesu no maugire inywe tuai matua tondu niki ithe tutigutiga tumukenie twage gukenia uria utuhete kaundu gaka extra Gwere twari horo wa kwaga gukorwo twi kawaida okay fine miturire iturekete mbe tumige kando twari horo wa utongoria twari horo wa micii tondu warora family that's the basic unit tuthie kana ni makanitha kana niko nigetha tu apply extraordinary ni kuri kendicite na githungu ni hitu gutaura kingdom principles kana maundu maria matutongoragia nigetha kana ni conflict kana ni gwetha mbeca ni tuguriirio kana ni tutaukiirwo na bata wa gukorwo na andu marataukwo maundu-ini maya honge-ini ciothe kana ni cia bururi kana ni cia kanitha kana ni cia family ni tutaukiirwo ati muturire tu no nginya tongorio ni kingdom principles icon turabatara ona gwika maundu ma na njira itari ya kawaida that is nani yon wagenia that is a very good one kingdom principle iyo nio ndi tukumita tena gikuyu ni principles ni mawatho kana ni maundu maria matongoragia you know ni takatifu I don't know ni takatifa taru Kenya ri like 90% we are Christians either to are Christian in fact it's 90 if I'm not wrong it's a Christian nation it's a Christian nation no uri ni tuhotete gufuata kingdom principles issue tondu ithu twi bururi wa a Christian ithuere family citu ri ni tuhotete ku apply kingdom principles kindu giki gia gututuire extraordinary ri tondu ni Jesu coka ni Ngai ri ni tuhotete kumu apply. That is the question you are asking. Na hari ni hoguka tuke point ino ya riri. Niki, how do we become extraordinary? Yes. How do we become niki togeka? And then turore riri to overcome tondu reke ngwire tukiari horo wa gukorwo eru turehe ground ni mwarerwo na thina ni mwarerwo mukinyuragio mutigatwika onaki mwathia mutare iratu sukuru irakane cio thina githeri ukikiona thaa ici ndungienda gukiigwa ni uria mwakiriaga kia mbembe nyumu marenge nimo mau andu ingi ungimarenge thaa ici matingiria na nduma na ciari njega no tutiariaga riu twariaga muthenya wi kindu na gikie kondu ngiheo muthenya ni ugukimena so he maundu tugereire maratuma nginya ithuĩ twenyewe twarora ona twina Jesu tukiuga Ngai ni no thie ngahunjie ruraya mahaice ndege ni ona werwo no watumirwo visa nginya he andu mararaga mameithete piro-ini ndikaekura so as much as turari uhoro uyu ri ona kuovaka maundu maria self limiting tondu kaingi ona ni ithuĩ enyewe ona wakimigweta ona nambe mwe haha ndikimiandikite be real be original kwĩtĩkia
wagweta wega muno turanio ni kwandikite ha na ibuku-inĩ rĩa 1 Samuel 17:38 1 Samuel yugaga atiriri hakinyi ndenda gucokia to ndenda twambire ngũkũhe point igĩrĩ nĩ nyingĩ muno no ngũkũhe point igĩrĩ to nĩ ngwenda bado tũrore rĩrĩ causes of staying ordinary kĩrĩa gĩtũmaga twĩna ndagĩka cigana kĩrĩa gĩtũmaga andũ maikare ordinary na ngũkũhe onokorwo nĩ tũtatũ na nĩ ngũtha ici ndenda gũgũtwara rĩrĩ nĩkĩ tũngĩtuĩka atĩa na kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩyo be original tiga yani wĩtĩkie wagweta atiriri kuihuria ugi atiriri nima nito muci witu twaciarirwo andu 7 twaciarirwo andu 9 na gwitu magukitire ukirite 8 uri othiete muno ni form 4 gutire ungiteithio ngi gutire ungiteithia ono mu ngihugurira uri ungi we muini wetagwo Roiski mugire ati ni kabanga iyo ngirathima umwe tu extraordinary gwiciare boru na to translate Roiski mumuna twa kono tuge ati ni kabanga iyo ungitua mo extraordinary nigetha cenjie how egwikika atia kaundu gaka nigetha gacenjie umwe atiriri nie muci uyu ri ni ngakorwo wa mbere kucenjia ndungi ucenjia na kanua wow na tondu Ngai as much as twari horo wa maundu mana ni kuri kio na ni kiega no also tutingi overlook o tugire thiritu na Jesu na Ngai ni urathimaga wira wa moko ma mundu no muheaga favor ukaigira kundu ugatherema no getikirika kundu ona tuikaine na hihi ona okifaidire ngigeria gutaukwo kundu Ngai rimwe nigeria gwikaga ngarigo uyu msi agafikiria ngaje hihi ni aroraga ona iko ni family ni aroraga mundu uria ucio wa kuihuria akona uyu twatwarana nake uyu no ria etikitie kinyambe ndi mumeria biakuhe andu aria angi tondu uyu niwe weihuritie muno ri kinyambe ndi murute nigetha nyoni aria angi atiriri no kuhotekeke kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ahuthagira andu aria weak akamatua extraordinary yes ahuthiria andu ta Musa matoi kwaria akimatua andu ahuthagira Jeremia akamwira ni ndimuni akamenya we urauga we munini we niwe ngugutua nini ngukuongerera kindu kiu gitagwo extraordinary Ngai ni ahotaga gwika o muci ni uri mundu witagwo Joseph riro ri njita ringi turi aria ndeto Joseph wako ni o muci ni uri mundu witagwo ni kuri Joseph wako Joseph uri ariri wa muire tondu ni wangenia muno tondu uga atiriri Ngai ni aroraga uyu inginyita akabaga bara akarora kana ingo mumeria ariganirwo ni ayangi athiete no ne kure maumagerio magathi maumiriti no tha ici ri wewe iga na Ngai waku ri Ngai agukunyita akumuri we na we bitikire uge tabita it is a decision na kwitikia tama ne nguthie mwathani ne nguthie ono kiinainaga ndoma ona ndaikio njera this Joseph nie ne njui kiria gi thiini wakwa ndakorana na video na ndimwendete muno of course ya Pastor Nganga general don't tell me English I am not asking for work without English Davi afraid I say tunage thungu very prestigious. That is it. But we have seen Adoginya Maragia githungu gikuyu and still fine. That is it. Okay. Ngai, he's not a respecter of a person. God is not a respecter of a person. Ngai angiamua uguo niwe. Na niwe ugukura family yo yothe. Ngai witu akumurikia uguo. Ni uguo ni wathi. Nawe uike kindu gitagwo etikira gutwike extraordinary. Okoro ni shukuru wenda gucoka shoka. Okoro ni kaundu gaka andu mareka social media eka tiga kwenda gwika copy pasting kiugo kia Ngai kiugaga ati ibuku ya Samuel wa mbere 17:80 hari mundu wetagwo Daudi ri nonsense ekire atiriri riria aiguire ri Daudi no wainire nguo sikigwa nikugoca eto marwe na ngori athuri Saul amwirira atiriri oka akimuhumba nguo ciake akimuhumba akimunegina itimu Daudi ageria kuigwa ni ndikihota ni ana ciari ndito akiuga ruta ici ni ndi uyu guo ni akitikia tiga kwenda gukobia Saul koro athire kurwa na indo icio angihotire uikie kigutha ona tiga uguo no mari atige kigutha ahothire itimu tondu wa urenda gwikira nguo ciene. Wow, na Ngai ahuthira kiria wina kio. Ngai ahuthagira kiria wina kio. Daudi akimenya nie ndi tondu I have an extraordinary quality. Ni ndikuhuthira nguo ici.
agekua kigutha kiria ari nakio na kiu nikio extra. That is very unique. Ori waigua tho iroragwo na ihiga na kigutha ngina ngoria thi akimwirire we kwanja ngugutinangia guikirie nyoni tondu ndangia imaginire ihiga. No, that was a very unique thing. Ithu tureciria maundu manene no Ngai no ahuthire kigutha ni depositite kindu thiini waku na kau ni kwarenda aubuthure. No we tondu urenda gukofia Pastor Rose ngina kuhunjia urenda kuhuthira thauti yakwa bwana asifiwe wakamia ngina thauti thauti kana nginya mekirire nginya nguo nginya kiothe kila kindu ndekira njuire no mundu areciria no niyo ina maguta ku self identity yaku yabe korwo thiini wa self identity yaku guard it with gel, yani meriere na weiru oko kigutha kiu nikio tu ahiuririo ugu amendi kwenda icio ni ndi kwenda gutuika copy paste ndejo ikiria ndina kio ni extraordinary akiikio ugu gikigutha kuria no koro akofirie ri ta makona tutingire rugano ta ruru wa mbere tuuga ni witikie be original wewe tika ugu Ngai akagira kindu aka deposit something extra. Number 2 ndukendie extra yaku Ketobe tukirie. Kuda somae tugere nditi. Goko thiini wa Kameme TV turathi na mbere kuri uhoro wa kurega agutwika mundu wa kawaida, mundu ordinary, you know, na nitwanjirie wega no nginya mukona thiritu na Kristo but go transfer tondu ni onekaga theoretical no nginya tumitwike applicable turute wira na twakinya ku niki we nakio niki wikaga wega otego struggle, you know, kiu nikio Ngai aguka na akiambarie na agitwe kindu kiega but of course ni kuri na caveat no nginya mwathikire na maundu mau mangi mothe tombe twikirie no ngicokereria ri na muhotani witu uria nguko nginengeria ciake ngiri iria kwihotanira haria thini wa *317# wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ucoke wikire kindu gigwitwo kana uthure between box number 1 to box number 5 na we mbeca iria ihau gathanduku-ini karia ukuoya nicio ciaku na no ukore nginya ciringi 500. So all you have to do ni kugeria na ugaikara ukigeragia nawe ugakorwo wi muhotani wa mbeca icio gukora hau tombe tukunde mai tugire nditi tugicokereria tumenye atiriri ndukae kwendia kiu giaku extra tugucoka thwa kaida atakiri kuraihu. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutwika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Sirael sindonyo wadieko unja